Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ, no gĩathĩ kĩa ũrĩmi o wothe nĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV, thĩinĩ wa tabarĩra ya Rwĩga rwa Ũrĩmi, harĩa tumagaraga mĩgũnda-inĩ itũ tũkona ũrĩa mũrĩmi ararĩma, ararĩma kĩ, na twarĩkia kũmenya o kĩrĩa ararĩma rĩ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi ithuĩ twĩna kũu mĩciĩ no tũkorwo tũkĩanjia ũrĩmi ũcio? Ĩ hihi ũrĩmi ũcio ũteithĩtie mũrĩmi atĩa? Ithuĩ rĩ, ũngĩtũteithia atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũnyaka mwĩroreri wa tabarĩra ya Rwĩga rwa Ũrĩmi, kuona nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũrang'a. Mũrang'a nĩ kaũntĩ namba 21. Na gũkũ Mũrang'a rĩ, kũrĩa kuo o tũĩ nĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ rĩ, tũgathiĩ itũũra-inĩ rĩa Maragwa, kana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Na tũtigũikara Maragwa tu, tũgathiĩ Kaharatĩ. Twakinya Kaharatĩ rĩ, twacemania na njorua ya ũrĩmi ĩũĩkaine ta Mr Benjamin. Benjamini tũririkane arĩ mũriũ wa Jakubu. Twacemania na Benjamini mũriũ wa Jakubu rĩ, tũgakora arĩmaga thungura. Na thungura ciake to kũrĩma, nĩ mũndũ wĩrutĩire gwĩka atĩa? Kũrĩma mwĩroreri wa Rwĩga rwa Ũrĩmi. Ndĩragĩthiĩ na mbere gũkũhoya tũthiĩ na mbere kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa thungura, tũmenyane na Benjamin, tũmenye anjirie atĩa, atwaranĩte na ũrĩmi ũcio atĩa. Mathĩna marĩa akoretwo akĩona thĩinĩ wa ũrĩmi wa thungura-rĩ, akoretwo akĩrorana namo atĩa? Na tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩma gũgwĩka atĩa? Gũgũkumia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Tũgũgĩikĩria hanini, tũgĩcokereria, tũmenyane na mũgeni witũ, athiĩ na mbere gũtũtwarithia thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa ũrĩmi wa thungura. Na tũkĩrĩkĩrĩria-rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũmathĩte ũgĩ. Tũgĩikĩrie, tũgĩcokereria tũmenyane na Benjamin. Mwĩroreri nĩ twacokereria harĩa ngũkwĩrĩire tũgĩcokereria nĩ tũkũmenyana na mũrĩmi witũ Benjamin tũmũmenye wega nĩguo tũkĩanjia rũgendo nake rĩ tũkĩhingia ũrĩa kwĩragwo andũ matwanaga nĩkĩ nĩ karĩko. Mr. Benjamin. Ĩĩ kũhana atĩa Ndung'u? Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Rwĩga rwa Ũrĩmi. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Na inyuĩ karibu sana gũkũ Kaharatĩ. Ĩĩ. Tũthome ũhoro wa thungura. Sawa, thengio mũno. Ĩĩ. Ndĩrona wĩ kijana. Ĩĩ. Nĩkĩ ũgĩtũma wĩcirie ũhoro wa kũrĩma na kũrĩma tũrona tarĩ Ĩĩ. kwa baba na guka? Ũrĩmi ndĩwendete kuma tene nginya ndĩ thukuru. Koguo ona ngiuma thukuru nĩ ndamenyaga ngũingĩra ũrĩmi-inĩ. Ũgũtwarithĩtie atĩa ũrĩmi wa thungura na njĩra nguhĩ? Tondũ nĩ njĩkĩte tũndũ tũngĩ mbere ĩyo rĩ, ũrĩmi wa thungura ti mũru. Rĩu tondũ niĩ nĩ ngũmenyire Mr. Benjamin Ĩĩ. na nĩ ũtuĩkire mũrata mwega my brother mwega rĩ, ndĩrenda ũrore kamera. Okay. Huh? Ĩĩ. Ũgeithi mwĩroreri Ĩĩ. na ciugo igĩrĩ ithatũ rĩ, Ĩĩ. amenye Benjamin wa thungura nũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Benjamin rĩ, Ĩĩ. wa thungura rĩ, Ĩĩ. amenye tũragweta ũhoro wa Mũraria ũhoro waũ? Ĩĩ. Okay. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia. Niĩ nĩ niĩ waigua ndetwo Benjamin wa thungura, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, kũrĩithia thungura na ndĩrĩ o mũtaaramu wacio nĩ thomithagia andũ ũhoro wa thungura. Okay. Karibuni sana. Asante sana. Thengiũ mũno. Mweri wa Gĩkũyũ TV Benjamin nĩ arĩki kwĩmenyithania na harĩ we na rĩu kĩrĩa tũgwĩka njiguaga Gĩkũyũ kĩiga gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Ĩĩ. Tũgũkĩanji gũciruta ĩmwe kwa ĩmwe ĩ. Tũkĩmenye ũrĩithi ũyũ wa thungura rĩ ũkirĩire ha. Okay. Yona gatungu karĩa gakĩragwo gũkenda nĩ gũkĩenjera tũgĩkenjera. Ĩĩ nĩ tũkenjera. Tũkĩmenye. Nĩma nĩma. Mweri wa Gĩkũyũ TV tũgĩthiĩ na mbere kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa thungura harĩa rĩu tũgũthiĩ ciugũ-inĩ cia thungura nĩguo tũmenye thungura ici rĩ tũrarĩrĩria thungura ciho kana Ndũng'ũ wa Njoroge agĩũkire na thungura ci meciria-inĩ tũcione na maitho mai tũcione na maitho maitũ. Haya. Mr. Benjamin. Karibuni. Yes. Ĩĩ. Mr. Benjamin. Ĩĩ Ndung'u. Ndung'u wa Njoroge akĩrĩ gwaku. Ĩĩ. Na Ndung'u wa Njoroge nĩguo akinye gwaku Ĩĩ. he mĩtaratara arũmĩrĩire. Ĩĩ. Wa mbere nĩ ũkĩrire tene Ĩĩ. nĩguo akorwo Mũrang'a gĩthaa gĩkĩ. Gĩthaa gĩkĩ. Kĩa buti haha. Ĩĩ. Athiĩ riboti wĩra-inĩ. Ĩĩ. Akua kamera na akua Mr. Muthuku nĩguo kĩathiĩ na mbere kũmũteithĩrĩria wĩra-inĩ wake wa kũmenya ũrĩithia wa thungura. Na thengio mũno Mr. Muthuku. Rĩu eka ũguo rĩ, nĩ ima na tigiti, nĩ ima na ngari nĩ egwĩkĩra maguta maũndũ macio mothe nĩguo ũndũ ũyũ ũkorwo ũkinyanĩire. Ikinyanĩire na nĩguo. akorwo Murang'a akĩmenya ũhoro wa ũrĩithia wa thungura. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi wa ng'ombe aranji kũrĩma rĩ, nyonaga ahanda thara, agaka kiugũ, na mĩtaratara ĩyo ĩngĩ ũĩ tondũ nĩ njũĩ mũrĩmi nĩ amenya ona thiri cia mũrĩmi ũcio ũngĩ. Mũrĩmi ũcio Cia mũrĩmi ũcio Hĩndĩ ũngĩ. ũrenda kũrĩma thungura rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũbataraga gũkorwo namo? Kana nĩ indo irĩkũ, materials, kana nĩkĩ ũbataraga gũkorwo Gũkorwo nakĩo nakĩo. nĩguo wanjie ũrĩmi wa thungura? Okay. Ũrĩmi wa thungura wa mbere rĩ, mũndũ endaga kwamba gũthiĩ gwetha training, ũkamba ũgathiĩ kũrĩ mũrĩmi ũrĩithĩtie, ũkona arĩithĩtie atĩa, ũkoya ũgĩ ũcio naguo, nĩguo nawe ũthiĩ ũũhũthĩre. Wanjia kaũndũ. Kĩndũ gĩa kerĩ ũhoro wa thungura nĩ wendaga wambe wethe thoko ona mbere ya wambĩtie kũrĩithia. Ũrenda kuga itanaita nyeni kana itanaita tũbuga tũrĩa twakwa, Wambe nyambe menye thoko ya Wangigĩ kana ya kũrĩa kũnguhĩrĩirie ũrĩa ikaire. Nĩguo ndũkanarĩithie thungura ciaku wage gwa gũtwara. Nĩma nĩma nĩma. Rĩu Hau nĩguo mwĩroreri, nĩma hau no hakorwo he hathara ũngĩrĩma kĩndũ na Ũcoke wage. ndwetheire thoko na ndũrĩ ũgĩ wakĩo, hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtia. Okay. Kuma hau rĩu nĩ ũgwaka ciugũ, nacio ciugũ he ũrĩa ciakagwo, he mwakĩre wacio, ũcoke ũthiĩ wethe thungura njega, breed njega, tondũ thungura to thungura, ti iria cia kienyeji iria cia tene, ũrĩithie thungura njega. Kuma hau rĩu cianeneha rĩ, na wĩna thoko rĩ, rĩu nĩ ũkahota Ndũkĩreke kwendia twambe thungura icio. tũtithie hau ĩ hagwetha thungura na mbirindi hau tũke gĩcigo kĩu kĩngĩ. Twambe tũririkani mwĩroreri, Mr Benjamin nĩ atwĩra wega nĩguo ũrĩithie thungura no nginya ũkorwo na wendo wa kũrĩithia. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrathiĩ kũmatha ũ Kũmatha kũmatha ũgĩ toguo Ndũng'ũ wa Njoroge okire na nĩ njũĩ nĩ qualified gũkorwo Ah, rĩu we no ũrĩithie thungura mũno. Ah, yes. No ũrĩithie thungura We no ũrĩithie tondũ thungura nĩ njũkire biũ. kũmatha kĩ Kũmatha ũgĩ. ũgĩ njoke ngorwo na kiugũ, na ngorwo na thoko. Ũkorwo na thoko. Ndĩna maũndũ macio matatũ, Rĩu we nĩ ndĩna ũkũrĩithia license thungura. ya gũkorwo ngĩanji kũrĩithia Nĩ thungura. ũkũrĩithia thungura. Thengio mũno. Kuma hau rĩu nĩ wagweta kaũndũ kangĩ tũgĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria, waiga rĩu ũrore breed ya thungura Ya thungura. kana ũkorwo ũkĩmenya ngũrĩithia thungura breed ĩrĩkũ. Kĩũria, ta kwĩ breed cigana cia thungura? Thungura ciĩ mĩthemba kuma hakuhĩ 10, mĩthemba 10 ngũrani. To ng'ombe nĩ njũĩ nĩ breed 4, ici nĩ 10. Ici nĩ 10. No tũgwetere na njĩra nguhĩ ona ongorwo nĩ mĩthemba 6. Ah, nĩ kũrĩ ciĩtagwo, ngwambie na iria cinenehaga mũno. Kĩũga. Kĩũga. Okay. He ĩyo ĩtagwo Flemish Giant, na hena ĩyo ĩtagwo Angoran, na he ĩngĩ ĩtagwo Dutch. Icio nĩ cikaraga cingĩkaneneha, no nacio cianeneha cikagĩa kiro nyingĩ. Tũngĩcikũrana atĩa? Ta rĩu nĩ wagweta Angora, Flemish Giant, marĩtwa mau Na ndamaiguagĩra biology na mabũrũri mangĩ, ta rĩu ndaigua wagweta Dutch. Ũngĩcikũrana atĩa? Ta rĩu ũngĩmenya atĩ ĩno ti Flemish, ĩno nĩ Angora? Cikoragwo na ngũrani ya marangi. Akorwo nĩ Flemish Giant ĩkoragwo ya kĩ-brown, na Flemish Giant nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ngũrani, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Checked Giant, na ĩkoragwo na tũ-black na tũ-white. Kuma hau nĩ kũrĩ Angora, nĩyo nĩ ya white na nĩ ĩrĩ maguoya manene. Dutch nayo ĩkoragwo ĩ ya black, no haha ngingo-inĩ nĩ ĩrĩ white. Icio nĩcio inenehaga mũno, no nacio nĩ cikaraga ihinda inene ingĩkaneneha. Okay, ũguo nĩ ĩtĩkaga ihinda inene gũkũra. Ĩĩ. Nayo yakũra ĩgakorwo Nayo ĩ ĩgakinyia thungura kiro nene. Nene gũkinyia kiro kuma 6 gũthiĩ na igũrũ. Ĩ hakuhĩ kori. Ĩĩ. Ĩyo nĩ njega. Ĩyo nĩ Ĩyo nĩ njega. njega na nĩ tũĩ ithuothe ona tũgĩthiĩ na mbere kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi atĩ ĩkoragwo na white meat. White meat. White meat kwĩ andũ meragwo no arĩe. Ĩĩ, white meat nĩyo nyama ĩrĩa njega mũno, tondũ okorwo nĩ cholesterol ĩna cholesterol nini, akorwo nĩ maguta ĩna manini, na akorwo nĩ protein ĩna protein nene. Ningĩ nĩ ĩrĩ cama. Mwĩroreri nĩ waigua ciugo cia mũrĩmi witũ atwĩra thungura wa mbere ĩ cama, yerwo ndĩrĩ maguta maingĩ, na ndĩrĩ maguta marĩa mathũkagĩra mĩĩrĩ, marĩa metagwo Cholesterol. Cholesterol. Na ũrĩmi ũyũ waku wa thungura rĩ, tondũ wagweta mĩthemba mĩingĩ ya thungura rĩ, ngwenda rĩu tũrikĩre thĩinĩ wa iria ũrĩmĩte. We ũrĩmĩte mĩthemba ĩrĩkũ? Ĩĩ. Niĩ ndĩna mĩthemba 7 ngũrani. Ndĩna ũcio ngũgweteire wĩtagwo Flemish Giant, ũcio ndĩna cigana ũna, ndĩna icio Angoran, icio ciĩ maguoya na nĩ irĩ nyama mũno, ndĩna ĩyo Dutch, na ndĩ rĩngĩ ciĩtagwo California, California White, ĩyo ĩkoragwo ya white, no tũmatũ tũkoragwo twĩ twa black na kamũting'oe. Kuma hau ndĩna New Zealand, New Zealand ĩkoragwo ya white na maitho ma red. Ĩyo na nĩyo ngwendaga gũkũria ũrĩa ĩtagwo. Tondũ icio rĩu gwitũ gĩcagi-inĩ. Nĩcio ciũĩkaine Tũimwana iria nini, iria njiguaga cigĩtwo rĩmwe ihĩĩ. Rĩu ihĩĩ nĩ twacindanaga nũ wĩna ĩyo ya Ya maitho ma rendi. Eragwo anga thungura ĩyo nĩ yarĩ ya mwanya mũno kwĩ ici ingĩ ndiĩ nĩkĩ. Ĩyo thungura nĩ nenehaga na ihenya mũno tondũ thutha wa mĩeri ĩna na nuthu rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte kiro cia gũtwarwo gĩthĩnjĩro. Koguo nĩ ĩgũkũhe mbeca cia ihenya na nĩ ĩciaraga ciana nyingĩ. Na Koguo nĩ tũkerwo nginya njega. athũngũ anga nĩ maracietha. Nĩ ciendagwo mũno tondũ ona kwĩ andũ ma exportaga nyama ciacio. Koguo icio ciĩ nyama marketable mũno. Okay, ũguo nĩ thungura ĩmwe ya iria the best. The best. Ũngĩkorwo ũkĩrĩithia. Mũndũ ũrenda kũrĩithia kwanja one mbeca ciake na ihenya rĩ, New Zealand nĩcio ci prefer. Ĩyo nĩyo thungura ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩithia. Ũkĩrĩithia. Mwĩroreri-inĩ waigua, okorwo wĩna ihenya rĩa mbeca ta Mr. Mũthũkũ, nĩ njũĩ nĩ wendete mbeca cia naihenya. Thungura ti ĩngĩ nĩ New Nĩ New Zealand. New Zealand nĩyo thungura ĩrĩa ũrakorwo ũgĩbatara gũkorwo ũkĩrĩithia na nĩguo wamĩrĩithia ũkĩnina mĩeri ĩna na nuthu ũkona kanyamũ kĩ Mũhuko. kanyamũ mũhuko waku. Rĩu Mr. Benjamin rĩ, nĩ njũĩ ta rĩu ndanarĩithia, ndanarĩma, tondũ ndĩna tũboga hau. Eh? Na twĩ hakuhĩ gũkũra. No nĩ njiguaga maitũ wanjirwo akĩnjĩra rĩu haha andũ mũno kũrĩma ũrĩmaga kana nĩ ithako. Ona mũndũ oka hau akanjĩra ndũngĩanenehirie kamũgũnda gaka nĩguo gakũhe umithio. Ngĩũria ũguo ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩguo thungura ikorwo igĩkũhe umithio mwega rĩ, ũrabatara gũkorwo ũkĩanjia kũrĩma thungura cigana nĩguo cikorwo na impact thĩinĩ wa mũhuko Wa waku? mũhuko waku. Tondũ nĩ njũĩ he thungura ũngĩrĩma kana ona he tũboga ta rĩu nĩmĩte hau, O, no tũnini. ũkona maĩ marĩa tũrahũthĩra mona tũtingĩrĩha mi, ũkaigua nginya kĩeha. Nĩguo ndũng'ũ uge wĩ biacara-inĩ ya thungura rĩ, ũrabatara thungura ta 50. Ũkorwo na harĩ thungura ici 50 ũkorwo na mĩera 45 Nĩcio cianga. Cianga. Nacio njamba cikorwo ci ithano. Mĩera ĩno 45 rĩ, ũmĩgayanie maita matatũ. Ũguo cikorwo nĩ 15 15. Ĩĩ. Ici cia mũico cikĩrĩkia gũikio kwa njamba rĩ, iria cia mbere nĩ cigũkorwo cirerete ciana na cigakinya gũcokio. Koguo kaũndũ kau karĩcokagĩra oro ũguo, we nĩ ũrĩkoragwo mweri ũrĩkia mĩera 15 kwa njamba. Ũguo cikagio na phases. Ĩĩ, cikagio na Mĩera ĩno phases. ndĩikagio rĩmwe yothe Aca, 45 atĩ aca. ũgacikia na kũu Aca. igathiĩ na mbere gũkorwo Nĩguo igĩtamba. ũkorwo o mweri o mweri nĩ ũrendia rĩ, nĩ wĩyandĩkĩte Nĩ ũrabatara gũkorwo na mũbango. Na mũbango Ti waku. gũcikia rĩmwe ũguo arabu Aca. ciana cigoka ci ciothe hamwe. Aca. To harĩ o twana tũmwe rĩngĩ tũgakua. Ĩĩ, tũgakua na tũgĩe mathĩnja, tũgĩe na mathĩna So maingĩ. mwĩrori nĩ wanyita. Thungura okorwo wĩna 50 ĩno, ithano cia njamba na 45 cia nga, cikagio na faces kwa njamba iria ithano. Ũguo njamba ĩgũkorwo rĩngĩ na mĩera kĩndũ ĩtatũ, ĩtatũ, ĩtatũ ĩrĩ ĩrĩ, ũguo. Ĩtatũ, ĩĩ. Na ĩgakorwo ĩgĩcabu thungura icio ciaku na igakorwo igĩthiĩ na mbere gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mr. Benjamin, nĩ tũkiugaga gĩkũyũ kiugaga thogora nĩ maitho na kũhutia. Rĩu ndĩrenda mwĩroreri tũthiĩ na mbere gũikĩria hanini tũgĩcokereria tũgĩkore kiugo-inĩ gĩa thungura nĩguo tũgĩciarĩrĩria rĩ, we onawe ũkĩgĩe na kamweke ga gũciona. Ĩni.